segment Nĩ mũcemanio ũkũrehete hamwe atongoria bodaboda kuma icigo mbunge 11 cia kaunti ya Nakuru. Muoroto munene uri kurehe atwarithia bodaboda hamwe ũndũ ũmwe na kugacirithia ũtungata wa ruhonge rũrũ kũrĩ mũingĩ. Upande wa social distancing tunawaelezea, bado tuko na flyers tunawaprintia, bado tunasaidiana na watu wa bodaboda ku create awareness. Unajua mimi nikikuwa na hiyo information nikichukua kwa nyumba yangu nitasaidia some households hapo kwa boma, sote tutakuwa aware. Yale manguo ambayo pia wametumia kwa mchana, wanapofika nyumbani ni vyema watoe hizo nguo ziweze kuwekwa vizuri, iwapo hazitasafishwa kwa wakati huo, ili zingoje kusafishwa kesho, kwa sababu watakuwa wamekinga familia zao. Kuringana na atongoria yako ihinda ruhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩmũrĩkwo kumana na wagarari wa mawatho ma barabara, ũndũ ũrĩa maugĩte marĩ cemba gũcenjia mbica ĩno. Mwena wa bikibiki tuonaga nĩ twatiganĩirio, neno no biacara ta ĩrĩa ĩngĩ. Ningĩ nĩ tũkuagwo na njĩra ĩtarĩ njega, tondũ kuonekaga ithuĩ andũ a bikibiki tarĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aici na ta tũthũkagia environment. No ti ũguo kũrĩ. Oho nĩ mareganĩte na woni wa mũingĩ wĩgiĩ mũtugo wa gũthũkia famĩlĩ ciene, makiuga o maumagaraga gũthũkũma oro ta aruti a wĩra arĩa angĩ. Gũtuĩkaga nĩ tondũ hihi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkuire mũtumia na gatagatĩ-inĩ ge thabarĩ hihi mũgakĩendana nyũmba ya mũndũ ĩgathũka. Kwenda kuga ũcio nĩ ũhoro wa ma, ona ngoro hatikĩagaga kĩndũ kĩnini gatagatĩ ga ikonia kĩngĩthũkia ikonia rĩu. No ningĩ andũ aingĩ a bikibiki na ũrĩa tũtuĩte tũtherie rĩtwa ritũ andũ matigatũcambie rĩngĩ, tondũ ithuĩ tũkiumĩra bara tumĩraga arĩ wĩra o ta ũrĩa mũndũ athiaga ofici kana ũrĩa ũngĩ athiaga kũrĩma gwake mũgũnda, ithuĩ tũrĩmaga haha. Na ciĩgiĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19, atongoria aya nĩ meranĩire kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ĩno, na oho kũria thirikari kũmaririkana gwakinya nĩ ũgai wa irio kũrĩ arĩa mahatĩrĩirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Idara iria ingĩ ciothe ikĩona tutionaga ithuĩ, tutionaga sanitizer, no na nginya mbia iria ituĩkaga atĩ nĩ cia gũteithia kiwango gĩkĩ na kĩrĩa, andũ a bikibiki tũkoragwo tũriganĩire. Ihinda rĩrĩ rĩa corona twĩna ihinda rĩritũ, onokorwo nĩtũragerania na njĩra yothe kũji-protect, gwĩkĩra mask na gwĩthamba kaingĩ, no mũcemanio ũmũthĩ tondũ tũramenya twĩna ataaramu mangĩtũteithia, nĩtũramenya nĩtũgũteithĩka na nĩtũkũhota kũrũa na mũrimũ ũyũ mũru wa corona. Ngĩribotera Kameme TV kuma kwa Roda gĩcigo mbunge kĩa Nakuru ya ithũĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina.